Nĩ Aramithi ya tarĩki 7 mweri naguo nĩ wa kerĩ mwaka nĩ wa 2019. Ngwĩhoka no watindia mwaki harĩ ũrĩa wothe ũkoretwo ũgĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thĩinĩ wa metha itũ ya mohoro ya Gĩkũyũ TV tũgĩkwamũkĩra mohoro-inĩ maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Nyagũthiĩ. Na niĩ ngetwo Wanjirũ wa Mwaũra, na tũgĩkĩhoka atĩ nĩ watindia oro thayũ, na ithuĩ nĩ twagĩũka nĩgetha tũkũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Mbere ndaya twambe twamũkĩre mwatemona nĩ atĩ minista wa ũrĩmi nĩwe Mwangi Kĩenjũri nĩ orĩtio ekinyie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ngirigaca nĩgetha akorwo agĩtarĩria wagi wa bataraiza gũkũ bũrũri-inĩ. Nake mũtongoria wa thitango cia mũingĩ bũrũri-inĩ nĩwe Nurdin Haji nĩ ombĩte kamĩtĩ ya mwanya ya gũthuthuria ũkuruhania wa mabengi matano na ungumania wa rũhonge rwa NYS wa itĩna rĩa kerĩ. Na aciari thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũnyui gũkorwo makĩikia mateta mayo igũrũ rĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio gũkorwo ũkĩhũthĩra mbeca cia arutwo ũru. Nacio indo cia mamirioni ma mbeca nĩ cianangĩkĩte na nĩnĩmbĩ cia mwaki thĩinĩ wa mũciĩ ũmwe wa gũikarwo kaunti-inĩ ya Garissa. Na tũrĩ o kaunti-inĩ ya Garissa nĩ atĩ obithaa a borithi nĩ maikĩtie ngono makunia 360 ma cukari marĩa marekũĩrwo gũkorwo maingĩrĩtio gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya ngungo. Mohoro ma Gĩkũyũ TV ũkĩreherwo nĩ Dhahabu Land Limited. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Mũtheri witũ mohoro-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ etagwo Susan Kibe. Tũkĩambĩrĩria mohoro nĩ atĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ bũrũri-inĩ nĩwe Nurdin Haji nĩ athondekete kamĩtĩ ya mwanya ya kũrora werũ mbara kana bairo ciria ciĩgiĩ macira marĩa maragũmĩra kana marahutia bengi ithano bũrũri-inĩ megiĩ ũtambia wa ciringi birioni 8 na iria ciakorirwo ikĩungumio thĩinĩ wa rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ ruo NYS itĩna-inĩ rĩa kerĩ. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Wanjiru wa Ngata aratarĩria nĩ atĩ itua rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa Haji gũkorwo makĩiguithanĩria na bengi ya Family Bank ĩmwe nĩ ĩrĩa ya bengi iria ciakorirwo igĩtambĩrio mbeca ici iria ciakorirwo ikiungumio. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra riboti kuma kũrĩ rũhonge rwa ũthuthuria nĩruo DCI kuga bengi ici hamwe na maabitha amwe a bengi ici mahingũrĩrwo thitango nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩria ũigithia wa kĩgĩna gĩtagĩrĩire mũgarũ na watho, na kũrĩa ndũmĩrĩri ya mũnene wa thitango cia mũingĩ nĩwe Nordin Haji augĩte athitangani mahithũrie maumĩrĩra ma ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa ũthuthuria na marekererie riboti gwa kahinda ga thikũ 14. Bengi iria ciramũrĩkwo makĩria nĩ bengi ya Kenya Commercial Bank kana KCB, Standard Chartered Bank, Equity Bank, Diamond Trust Bank na Cooperative Bank, o hamwe na andũ arĩa manyitire itemi kana makĩgunĩka ungumania-inĩ ũyũ wa ũici wa mbeca cia rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ kana nĩruo NYS. Bengi ya Standard Chartered nĩyo yarĩ na mbeca nyingĩ iria ciungumanĩtio arĩ mũigana wa ciringi birioni 1.6 gatagatĩ-inĩ ka mweri wa Januari ya mwaka wa 2016 nginyagia mweri wa kana mwaka-inĩ wa 2018, na kũrĩa ciringi mirioni 558.6 ciaigithirio nĩ maabitha a bengi na arĩa matamenyithirie Financial Reporting Center kana FRC, na ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũmenyithio rĩrĩa mbeca nyingĩ ciaigithio bengi-inĩ kũringana na watho. Haji no augĩte ciringi mirioni 886 ciaigithirio bengi-inĩ ya Equity, na kũrĩa ciringi mirioni 271 citaribotirwo kũrĩ FRC, mirioni 800 cikĩigithio bengi-inĩ ya KCB, na kũrĩa ona mirioni 148 citaribotirwo, nayo bengi ya Cooperative yateithĩrĩirie harĩ mũigana wa ciringi mirioni 250, no mirioni 25 citiaribotirwo kũrĩ FRC, nayo bengi ya Diamond Trust Bank ĩgĩteithĩrĩria harĩ ũigithia wa ciringi mirioni 1 640, no mirioni 27 onacio citiaribotirwo kĩwatho. Harĩ ũigithia wa igĩna cia mbeca ici ciothe nĩcio icũngĩrĩirie ũthuthuria ũyũ kwambĩkwo, bengi ici igĩkũĩrwo kũnyita itemi harĩ ungumania wa kerĩ wa kĩgĩna kĩa rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ wa mũigana wa ciringi birioni 8. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV, rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Ngata. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩorĩtie rũhonge rũrĩa rũkoragwo rũkĩheana mwerekera wĩgiĩ ũrĩa mbeca cia gũkũ bũrũri-inĩ igũkorwo ikĩgayanio na iria ikoragwo ikĩrogotwo ta magoti rwa CRA kana nĩruo Commission on Revenue Allocation, kanjũ ya magavana ũndũ ũmwe na rũhonge rwa kĩgĩna nĩruo Treasury rũkorwo rũkĩũmba gĩkundi kĩmwe kĩrĩa kĩrĩkoragwo gĩkĩthondeka mohoro megiĩ kana mũtaratara wĩgiĩ ũrogoti wa magoti. Mũtaratara ũyũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrogota magoti ũrĩ kĩũmbe nĩguo ũkorwo ũkĩnyihia ũitangĩki wa indo cia mũingĩ bũrũri-inĩ. Mwerekera ũyũ ũkĩheanwo mũthenya wa ũmũthĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ wa kwarĩrĩria ciĩgiĩ njĩra iria ciagĩrĩirwo gũkorwo cigĩũkwo nacio njerũ cia ũgai wa kĩgĩna. Indeed, I am very pleased to see so many of you from different departments, young and old, especially our young people, who are leaders not only of today but of tomorrow. And it is your knowledge, and the knowledge that you are imparting, creating opportunities, it is this that is helping our country move forward. Tukimurika riboti ĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, thirikari ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ arutwo othe arĩa makorirwo magĩikarĩra kĩgeranio gĩa kĩrathi gĩa kanana mwaka mũthiru nĩ megwatĩra kanya gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa kĩrathi kĩa form 1. Ministry ya gĩthomo nĩ yongereire ihinda rĩa kiumia kĩmwe harĩ arĩa matarĩ marakorwo makĩgwatĩra kanya gaka. Ũũ nĩ gũtigĩrĩra atĩ thirikari nĩ yahota gũkorwo ĩkĩandĩkithia arutwo 130 kana arutwo 131,000 thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ kĩmwe, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Wanja wa Mũru aratũtarĩria. Thengia wa aciari gũkorwo mahetwo ihinda makĩria rĩa gũtwara ciana ciao thukuru wa sekondari, ciana makĩria ma 131,000 matirĩ maraingĩra thukuru thutha wao gwĩka kĩgerio gĩa KCPE. Akĩaria e thukuru-inĩ wa Arĩa Parklands, Nairobi, Amina Mohamed nĩaugĩte atĩ nĩekũnyitanĩra na cibũ na ministry ya gĩthomo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩmakinyĩra arutwo arĩa matarĩ maraingĩra thukuru kwa ihinda rĩa wiki ĩmwe. Kaunti iria cikũmũrĩkwo nĩ Nairobi, ĩrĩa yandĩkithĩtie gĩcunjĩ kĩa 76% kĩa arutwo arĩa maingĩrĩte thukuru. Mombasa, Kwale, Samburu, Lamu, Isiolo na Tana River nĩciandĩkithĩtie namba nini ya arutwo aya. Per sub-county for purposes of tracking them and ensuring that they are admitted accordingly. The head teachers of respective schools where the students at the KCPE are therefore called upon as well to make available all the vital information to aid the process of ensuring that all our students enroll in secondary schools. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV, njĩtagwo Wanja wa Mũru. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũrĩmi nĩ ũrĩtie minista wa ngirigaca nĩwe Mwangi Kĩnjori agĩkinya mbere ya kamĩtĩ ĩno mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia tũrorete nĩguo gũtarĩria gĩtũmi kĩa fertilizer gũkorwo ĩnyihĩte ũndũ ũmwe na kwaga gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩtongoretio nĩ mũikari gĩtĩ wayo kana mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Adan Haji, kamĩtĩ ĩno nĩ yugĩte atĩ arĩmi nĩ marahinyĩrĩrĩka mũno kumana na atĩ ona arĩa marona fertilizer ĩno nduka-inĩ no marakorwo makĩmĩgũra na thogora wa igũrũ arĩ nĩ ũrĩa wa 3,200, ũndũ ũrĩa ũrahĩnga ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Na ica ikuhĩ thirikari kũgerera ministry ĩno ya ngirigaca nĩ ĩrakoretwo yanĩrĩire atĩ gũtigũkorwo na fertilizer ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩendio na thogora wa thĩ, kuona atĩ nĩ kwagĩire na mĩhĩnga hĩndĩ ya ũgũri wayo, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie arĩmi gũkorwo magĩteta kuona atĩ kĩmera tũrorete nĩ gĩgũkorwo gĩtarĩ kĩega. So we are on 11th, we want to call upon the CS for Agriculture as well as the CS for Treasury to appear before this honorable committee to explain to Kenyans just how they are planning to make this happen. The issue of procuring fertilizer for 2018-2019. We want to appeal therefore to the President and the new Chief Minister to ensure that the Cabinet deals with this matter with the urgency it is due. We are looking at the past production of maize of about 46 million bags. And the way things are going, this will drop drastically in this year, because if the fertilizer will not be there on time, then the farmers will not be able to apply the top dressing in time to be able to plant the maize. Tukimurika riboti ĩngĩ nĩ atĩ arĩ ta njĩra ya kũgarũra motungata rũhonge-inĩ rwa magoti bũrũri-inĩ na mũno gwoka nĩ ũhiũhia wa macira megiĩ ungumania. Mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ nĩwe David Kenani Maraga nĩ orĩtie aruna ake rũhonge-inĩ rũrũ makorwo magĩthingata kĩhoto gwoka nĩ ũthikĩrĩria o ũndũ ũmwe na ũtuithania wa macira marĩa marĩ magoti-inĩ. Maraga ũrĩa warĩtie arĩ mwena wa Naivasha hĩndĩ ya kĩgomano kĩa acirithania nĩongereire na kuga atĩ mogarũrũku thĩinĩ wa rũhonge rwa ũcirithania no megũthiĩ na mbere na gũtũnganio. Rũhonge rũrũ rũkoretwo rũgĩka mogarũrũku mũno gwoka nĩ ũhiũhia wa macira na marĩa makoretwo makomanĩire igoti-inĩ kwa ihinda iraya. Kenyans lose hope in the justice system whenever victims are not assured of the protection of the law. As the agencies in the justice sector, we have an obligation to ensure that we deliver services to the Kenyans. However, the effective delivery of services in turn depends on how we work together in order to complete the chain. Each of the agencies involved is important and must play its role. Last year, Kenya moved 12 steps in the ease of doing business of 2018 to position 80 globally out of 190 countries, compared to position 92 where we were in 2017. This is partly attributable to some of the reforms in the commercial justice sector, and especially the fact that we have embraced alternative dispute resolution mechanism. However, this progress is threatened by a lack of effective collaboration in the sector. Na riboti ĩyo ĩgiĩ mogarũrũku thĩinĩ wa rũhonge rwa ũcirithania nĩyo ĩkwamba gũtũhe kanya ga gũikĩria oro hanini. Tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo na mangĩ maingĩ. Ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ, twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra 0721890311, kana no ũingĩre thĩinĩ wa rũrenda rwa Facebook nĩ Gĩkũyũ Television, kana thĩinĩ wa rũrenda rwa Twitter nĩ TV_Gĩkũyũ. Tũmenyithie igũrũ rĩgiĩ mohoro maitũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Tũngĩgĩa ihinda kana mweke, nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka imwe cia ndũmĩrĩri ciaku tũkĩrĩkĩrĩria mohoro maitũ hwainĩ wa ũmũthĩ.